Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa kambuni ya Tifa ũrĩa ũmũrĩkĩte maũndũ marĩa marahutia mũingĩ ta mũrutĩre wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza, gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya marĩ 75 harĩ igana marauga bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na no gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana tu kĩrauga maũndũ nĩ mega. Gĩtũmi kĩnene kĩa andũ kuga maũndũ nĩ mainamĩte bũrũri-inĩ nĩ kuongerereka kwa thogora wa mũtũrĩre. Gĩtũmi gĩa kerĩ arĩ ũtongoria mũũru, wagi wa mawĩra, wagarari wa ihoto cia ũmũndũ na ungumania ikĩrũmĩrĩra. Mamwe ma mahĩtia marĩa mararuta thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwaga kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, mwathanĩre ũtagĩrĩire, kũrekereria motungata ma ũrigiti, kwagarara ihoto cia ũmũndũ, kwaga gwaka mabarabara, o hamwe na kũremwo nĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Akenya gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana matiranyita mbaru mũbango wa thirikari ya ũnyitanĩri gatagatĩ ga President Ruto na Raila Odinga, na arĩa maranyita mbaru mũbango ũyũ no gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana, na angĩ gĩcunjĩ kĩa 25 ona matirĩ na ũhoro. Arĩa morĩtio harĩa ũtonga wao kana wa bamĩrĩ ũrĩ ũmũthĩ gũkĩringithanio na mĩaka 3 mĩthiru, gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kiugĩte maũndũ nĩ mathũkĩte, na no gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana marauga maũndũ mao nĩ magĩrĩire. Ungumania nĩguo ũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene wa ũthii wa na mbere wa bũrũri, itũmi ingĩ arĩ ũtongoria mũũru na ũndũrĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.